James Wame Mainge aigaga ngoma ni mundu sese utigithania susu mingi one more number amwera kamwera we ndiragutha na turahingura no ndi ndiraigua ona mwikirite nyimbo cia wendo ndigwa kaseti ndiraigua kaseti ngira nyimbo cia wendo yes ona ndiraigua kimuheherera yes what kind of a funny man started there and listen to that no thiete kuona mwendwa waku must be a very weak man go away atiriri nikio reka hau nikio rathikiriria riu nduhe andu time yes ndugathie rucini nikio reka hau ci wendete bea yes ugatindo kimwe ati na mbura ni irajurira ugika atia hau ati hingurira tu we na githe menya mwena waku muri ahure mbao no rorete irrigation itagwo irrigation kuma division 3 guthie division 1 kana kuma ngaki kuma division 1 guthie division 2 ucoke tuthimo tutu mwana ke tuthimo twathi akiriguo guthiaga ndoiganite guthaka ligio hauko yes yo ni Premier League yes ndogethie kurugama ati uthikiririe. There is one thing that I've always told men ndie kane maiguaga especially these people who are dating ungihurira muhiki umuhurira thimu age kuoya thimu wanyita acoke age gucokia thimu yo wanyita ndenda akayo time age gucokia thimu yo outright start filling the empty spaces danoya na danacokia missed call ajarudisha within some time ona heo ngo ajerire ati wake ninire mweri turacokia missed call agakimura nikiekire kamwera riganeirio amwiri ari gwa tata wao after 1 month did aracokia missed call nigwa aracokia missed call what is that, what do you call that? You know ni hari maundu agwo kwiyuriria you go rwanyita ume haha uthie na rĩngĩ ona nĩ mũkwaritie na girlfriend yaku na ũkamwĩra nĩ ũrathiĩ ũgakora nĩ kũhinge nyũmba na ũgaikia guoko ũkaigua kuburi na thitima nĩ horie no ndĩraigua kĩ gũkĩario gũtirario na ndarakua ĩrathimo we menya me kũu thĩinĩ tokia marie we menya me kũu ona ngeringa ate mũrango ũcio matikũhingũra na matirabanga kuma narua we thiĩ ũke rũciũ kĩroko ũndũ wakora mũrango ũcio wĩ mũhingũre